Makiaria hindi ya gikaro na andiki ya mohoro, kanjũ ya athuri ya ndũrĩrĩ itiganĩte matongoretio nĩ ngamini wa kanjũ ĩno Captain Kung'ũ Muigai maugĩte nĩ ihinda thirikari yanjĩrĩrie mbara nginyanĩru ya ungumania, kuona ũyũ nĩguo thĩna mũnene kũrĩ bũrũri, na oroho magĩtĩtĩrithia atĩ thĩna wa Mũkenya ti kũrĩha magoti ĩndĩ nĩ mũkũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Kenyans don't even need to be urged to pay taxes as long as they are assured if you pay tax, your wife will go to hospital, your children will go to school, you will drive your car on a good road, but you can't pay taxes. Somebody puts the money in their pocket. Oroho athuri aya nĩ matũgĩrĩtie andũ ethĩ kumana na ikinya rĩao rĩa ũcamba rĩa gũtetia mamwe ma matua ma thirikari, makĩria marĩa maramahinyĩrĩria ta kuongererwo kwa magoti oro hamwe na wagi wa mawĩra. It is therefore very sad that it takes children to wake this nation up. We should have seen this. We should have talked about it. Hamwe na maya nĩ morotete rũhonge rwa ũcirithania makiuga nĩ rũkoretwo na ũgondereru guoka nĩ gũtua macira ma ungumania, ũndũ ũrĩa ũraritũhia mbara ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene. We want all corruption cases investigated and prosecuted immediately. There are many and we know them. It's not a secret. Athuri aya nĩ mendekithĩtie gũthũrimwo werũ kwa ũtonga wa atongoria thirikari-inĩ arĩa maragĩa mbeca na ũtonga na ũtukũ ũmwe. Want to know how you can buy a helicopter after being in office for a year? Lifestyle audits must be done. We see people who've been in power for the last less than 2 years, buying houses here and abroad, hundreds of millions, flying in choppers, which they call bicycles, donating millions of money every weekend. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.